we are ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na gĩkundi gĩaku gwacana gũthathaiya Ngai nĩgetha tũkorwo tũgĩthathaiya Ngai harĩa hothe ũrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩ thengio nĩ tondũ wakuhĩ ũranjĩra nĩo twetereire mũno makĩria karibu sana rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega tũnyitanĩre na Pastor Levi twanjĩrĩrie na mahoya thutha ũcio tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa gũthathaiya Ngai karibu sana nĩ wega Wambui mũthikĩrĩria witũ reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩa ũmũthĩ ũguo harĩa ũrĩ reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ reke tũhoe ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũroka harĩ we twĩna ngatho tũgĩgũtĩa na tũgĩgũkumia tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mwega ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kuga nĩ wega nĩ tondũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩna irathimo iria ũtũnyitĩire wĩna mawega marĩa wĩnamo nĩ ũndũ wa andũ aku Ngai nĩ tũrenda kũnyiha harĩ we tũgĩkũhoya rũtha tũkĩanjĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrenda kũhoya twĩnyihĩtie harĩ we Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ kũrĩ maratũthikĩrĩria me gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri angĩ magatũthikĩrĩria me moritũ-inĩ angĩ hatĩka-inĩ angĩ mĩrimũ-inĩ angĩ Mwathani magatũthikĩrĩria me maũndũ-inĩ maritũ nĩ tũrenda kũhoya rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wathaga maũndũ mothe na magathĩka na Mwathani gũkorwo ho gwaku nĩkuo gũtũmaga mahinya ma nduma mahotwo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩthiĩ na mbere gũgũthathaiya reke gũkorwo ho gwaku Ngai gũtherere kũndũ guothe Mwathani gũtherere nyũmba-inĩ ĩno Mwathani gũtherere mũciĩ-inĩ ũyũ Ngai na nĩgetha andũ aku Ngai wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ megere na kĩrathimo arĩa makinyĩte handũ ha kũũrwo nĩ hinya twahoya werũhie hinya wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa makinyĩte handũ ha kuona Mwathani gũtungata tarĩ tũhũ twahoya ũmerũhĩrie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa makinyĩte handũ ha gũikara kuona Mwathani ta gũtarĩ na wega wĩ mbere twahoya wĩguũranie kũrĩ o mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũraria mwĩhoko na tũkaria kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ othe arĩa maratũigua mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũneana Ngai wa matu-inĩ ona bũrũri witũ thaa-inĩ ciaku tũkĩwarĩria tha na tũkĩwarĩria Ngai wa matu-inĩ ũhoti waku ũrĩa ũgaroranagia mahinya na mothamaki marĩa matarũgamete kũringana na wendo waku nĩ tũrenda kũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩgũithia mahinya mothe ma ndaimono marĩa mehananagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mahinya mothe marĩa mokaga marĩ na mĩbango ya gũtũma andũ mahatĩrĩrĩke na andũ maite thakame twarũgama twĩ mũgarũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩarĩria mothamaki rũcinĩ rũrũ na tũgĩtangatha atĩ mothamaki mothe ma nduma mũtirĩ na hinya na mũtirĩ na kĩene bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraria thakame ya Jesu ĩrĩa yaragia maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kona ciothe cia Kenya nĩ twaria thayũ waku nĩ twaria wega waku Ngai na nĩ twahoera andũ a Kenya marĩrwo nĩ ũtheri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani wa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũrahoya Ngai wa tha tũkĩregana na maroho na mahinya marĩa marũaga na mĩtambo nĩgetha andũ matikarathimwo nĩ twarũgama tũgĩkararia na tũkĩoha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrenda kũgũithia mahinya ma ndaimono na tũkaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahumbĩra mĩtambo ĩno ya Kĩgooco FM na thakame ya Jesu ona mahinya marĩa mangĩikĩrĩra nĩgetha mathũkie mĩtambo we rise against them in Jesus name na twatangatha mũtirĩ na hinya na nĩtũmoĩ hanyu nĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũramũkĩrĩra na wathani wa Jesu na tũkamũtangathĩra mũtirĩ na kĩene nĩ tondũ hanyu nĩ rungu rwa magũrũ maitũ roho wa Ngai twahoya ũcere na ũcere kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ũcere kũhĩtũkĩra gũthathaiya kwa ũmũthĩ ũcere kũhĩtũkĩra kiugo kĩa ũmũthĩ ũcere kũhĩtũkĩra kĩgooco kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakwĩhoka na nĩ twakwĩnyihĩria na ithuĩ twĩ studio Mwathani nĩ twenyihia harĩ we na tũkĩanjĩrĩria nĩ twahoya ũndũ wothe ũrĩa ũngĩtũma wage gũkena kana gũtũhũthĩra twakũthaitha na twakũhoya ũtũrekere Mwathani na ũtũtherie Ngai nĩgetha tũgĩkwambararia wĩtĩkĩre Ngai wa matu-inĩ kũhutia andũ aku nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twakwĩnengera ũtũhũthĩre ta indo ikũhũthĩka nĩwe Ngai amũkĩra gĩtĩo na ũgooci tondũ nĩ ciaku twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ Thank you, Jesus.
they control this harvest tonight in the name of Jesus. We give you glory. No.
Mungu wa kweli. Wewe niwe Mungu wa kweli. Kati ya miungu yote. Kati ya miungu yote.
Pues a Dios.
twakupa heshima na sifa zote. Tunakuabudu Mungu
Yes. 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 Yes.
ni urakaretio ni migambo ere abararetio ya kurongoria kaike ni twahera ni twahera mwathani ni twahera ni undu ohoi wa mihianano thiini wa bururi witu na ni withue turi ruriri rwa juda gakundi gaka kanini twauga we niwe ngai thiini wa bururi witu ona riu mwathani ni twakwihoka there shall be no second way thiini wa bururi witu ngai ni ugutuhonia Let the numbers subside. Say no one to adjust. Let the numbers go down. Let the numbers go down. Kurauga tukumenyithie maita maingi. Tunogaga ni gututhikiriria. Tunogaga ona riu mwathani. Uguo tuhingurire igoro ni twambararia mabataro maito tuhonie completely bururi uyu witu tuhonie completely tuhonie fio murimo uyu wa covid thiini wa ritwa ria jesu tuhonie we niwe muhonia witu ni twitikithie Isaiah 53 that by the stripes of jesus we were healed we were healed tuhonie mwathani thiini wa ritwa ria jesu This is the time that the church will show direction unto our nation. They know what is for your Jesus. We refuse every other voice that is not coming from you. They know what it's for your Jesus. Netwakiria, mega boyo de abararete, etaumanete na kurewe, netwa mehukia, na udwada kamea Jesus. Netwa mehukia, tuugada kamea Jesus. Neweraria, they know what for you ito. Mwada nitwa hoya, geto migi ya ku. Thiini wa bururi wa Kenya ni twahoya kirugame Kenya is the fire nation to Africa Kenya is the light of Africa we declare this voice as true in the name of Jesus Kenya is the lighthouse of Africa we decree this is true we decree it shall be established we decree it shall be established thiini wa ritwa ria Jesu Sharaba shandaba mandaba shata gaya ke korwana rora maweko irikana ate Kenya natweka a refuge nation to Rwanda to Somali to Sudan to other nations mwathani Kenya yanatweka bururi wa kiuriro kuri mabururi maria managia bara tukinyerie tha ciaku ni undu wa wego uyu twana tuga mabururi mangi tukinyerie tha ciaku na riu ni twahoya ona gugikinya 2022 reke utheri waku arire bururi witu reke utheri waku arire bururi witu Jehova atongoria maume kuri we thiini wa ritwa ria Jesu atongoria maume kuri we thiini wa ritwa ria Jesu Kristo We are trusting you. We are trusting you. Yes, Lord. Tokinyeria da shiaku papa. Thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. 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 Twara hokata hindi ya Jehoshafatu. Mwathani twanirire ukaru waku. Jehoshafatu mabararia rwimbo mbere yaku. Wahurithanirie tho ciao mwathani. Shikioraga na shiode as we are raising our worship this morning netwa hoya let the enemies of this nation let them become your enemies they know what is for ya Jesu na tori Isaiah 42 irauga ate twambararie rwimbo mbere yaku mwathani na we mwathani ni ukwarahuka uri murui bara munene kiara hokere utogwo twanirira twauga ate gatagate ka ngai ciothe we niwe wama ugwo niguo turakindira ate we niwe wama we niwe wama we niwe wama shalalaba shandaba shalalaba nendalalabo shandalalabo mwathani tugikuinira arahoka arahoka as a mighty man of war stir up your zeal oh crush your enemies the enemies of this land in the name of Jesus Christ yes.